Kurerikana na munene wa borithi wa Nakuru Hassan Barua, borithi no marethana na mwendia wa ndawa ĩyo ya ethanol ona gũtuĩka nimanyitite andu angĩ eri aria maramateithia na uthuthuria. 7 jerrycans of ethanol, that is 7 jerrycans of 30 liters each of ethanol, were recovered from the house. 2 suspects have been arrested and are in custody. They will appear before court tomorrow. I would like to tell members of the public that we are still in hot pursuit to trace the owner of the house, and I am sure when we get him we shall charge him jointly with others. Barua oigite wendio na unyi wa njohi cia ibango no wambĩrĩrie gũcoka rĩngĩ mwena ũcio, no kũiga mũingĩ nĩ ũramenyithia borithi ciĩgiĩ arĩa marenda gũcokia wonjoria ũcio na ndagwĩtĩkĩra ũcoke. Mũmbunge wa Bahati Kimani wa Ngũnjiri nake nĩorĩtie mũingĩ ũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na borithi nĩguo ũmaramari ũninwo gĩcigo-inĩ kĩu. Na nĩngwenda kuga atĩ andũ a Bahati mwaga gũkĩra rĩngĩ tũmũkũra twanyitanĩte tũkĩambĩrĩria gũita njohi-rĩ, ciana citũ nĩ igũthira. Reke ndĩmũririkanie atĩ ihinda rĩrĩ tũrathika andũ arĩa makoretwo marĩ arwaru mĩrimũ ya ĩrĩa itũ ya kawaida ĩrĩa yũragaga andũ. No he hingo tũrathikaga ciana 5 o wiki, ciana 5 o wiki, ciana 5 nĩ ũndũ wa njohi ĩno. Ndawa ĩyo nĩ ya mũigana wa ciringi 500,000.